aini matiganĩte nĩmeyumĩrĩtie na njĩra nene mũno kûnyitîrîra Mary Lincoln, showing her their love na oho kũmonia support yao. Matongoretio nĩ a very good friend and close friend wa Mary Lincoln, Joyce Irungu, ũrĩa onake no mũini, akiuga Ngai ndakũhoya ũhe ngoro citũ hinya, na acoka ashare mbica ĩno yake mena Mary Lincoln. Ihoya rĩake rĩrĩ atĩ Ngai ahe ngoro ciao hinya. Na in the comment section, so many celebrities came out kũnyitanĩra nake kũmĩrĩria Mary Lincoln. Wairimũ wa Mũciri wa mbere akiuga nake tondũ nĩ mwĩhokeku turoiyũrwo nĩ thayũ. Ona Waweru ũyũ akiuga mũtuanĩri cira no ũmwe #Mungu mbele. Na Wairimũ wa Mũciri onake nĩ acoka aingĩra Facebook page-inĩ yake na onake kũrekereria mbica yake Joyce Irungu mena Mary Lincoln na ona nginya Anne Lawrence na Karura wa Nyutu akiuga blessed girls tũrĩcinga citharĩtwo mwaki-inĩ. Good day, wow, such comforting words. Na ona mwena ũcio wake wa comment section aini bado no meyumĩria. Makumbi Pilot with some praying emojis. Ona Moch wa Kameme TV onake akiuga good day with some love and rose emoji. Na ona Wairimũ Kimani onake nĩarakorirwo akiuga atĩ please protect her mental, emotional and physical health by pulling the post down. She has not been responding to calls and messages according to Tata SE. Do it, and even if not for her, do it for her family and especially her elderly parents. I'm not sure if it's just me worried sick about the damages this has caused. Help her, please help her. Na nginya Pastor Ben Mutheki onake nĩakomithĩtie na njĩra nene mũno ciĩko cia cyberbullying akiuga soon it will cost us a life. This is what he shared. Akiuga cyberbullying will soon cost us a life. Someone will die out of these trolls and bullying celebrations. Yes, fools will eventually gain soon. Their joy is about to come when another family will be typing RIP. Mũgũrũki onekaga akĩrogota maratathi wega thoko tondũ ti wanyu. Kwanyu nĩ kũrĩgĩa mũgũrũki nĩ ũkamenya gate nĩ hingagwo ndakaume. Na onake Mary Lincoln on the other hand, onake nĩ omĩrĩirie Regina wa Anganiwe. Regina wa Anganiwe yesterday was exhuming her daughter's remains. Na Mary Lincoln nĩamũmĩrĩirie akĩmwĩra ma Ngai ahorerie ngoro yaku Regina wa Anganiwe. Na ona ma fans and also fellow celebrities onao nĩmamwĩra right back to you, onake Ngai aumĩrĩrie ngoro yake. Bitu wa Maitha akiuga right back to you Mary. Ihĩe cia Wadahuhu onawe Ngai akũhe thayũ mami nĩtũkwendete. Magĩcindĩhĩra thayũ at least she's now at peace thayũ. Wairimũ wa Mũciri we wĩ mũhotani thĩinĩ wa Kristo Jesu. Joyce Irungu the boss lady peace peace peace. Makumbi Pilot kũrotuĩka guo. Ona nginya mafans ao Margaret Mũrũndũ akiuga amen, same to you, it is well. Let the joy of the Lord be your strength. Kibali Media onawe taguo, my prayers are with both of you. Gũtirĩ yuraga na ndĩkĩ. Mamsa Kibera, I know you both are very strong women. May our good Lord continue giving you more grace and peace to overcome everything you will be facing in this life. Amen. Tukendithĩria Mary Lincoln na Regina wa Anganiwe, peace, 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 and sending our love to the two. Na ndũkariganĩrwo gũ-subscribe, never miss an update on the latest Kikuyu celebrity news. Subscribe now for the latest and trending gossip.